Nindakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura na muthenya wa umuthi ona request cia kuigire ya mbere nitucokie Dr. Inyathi Okibe nigetha akorwo agitara athuri na atumia nayo ya keri ni andu aingi muno makoretwo makiuga twaririria uhoro wa safe days no tukwariria safe days na tucoke twaririria uhoro wa kahinda ka mweri ka mutumia nije ni atumia aingi muno no thuthuria ni wonanitie ati atumia ihinda-ini riri ni marenda kuhuthira njira iria matarekira hormones kana indo ingi thiini wa miri yao kubanga uciari koguo ri safe days ciri tukwenda tumenye through Dr. Inyathi Okibe itarago atia imenyekaga atia kahinda ka mweri ri nikoka na kamenyekaga kaumaga ku koguo umuthi reke tunyitane na ndagitari ringi and I'm very pleased and honored ni undu waku uguo koretwo kirumirira irathi ici na nginya ugathie na mbere na kuria twariririo undu muna na nikio ndi haha twina ndagitari nigetha irathi ici ciothe tugakorwo tugitwarithia ikinya gwa ikinya thengiu muno ndagitari ndakena muno Karo ona nie makiria ni undu wa kuigua ati ona andu aitu ri ni marambiriria kuingira kirathi na riu ni tukumaruta kirathi kia standard 1 tumatware ya 2 tumarute 2 tumatware 3 na riu ri kindu kiria kiega muno Karo ri na inyui muratwirorera ri ni feedback mwarimu agithomithia kirathi ciana cirege gucokia ciuria kana cirege kuria ciuria neiguaga left out akaigwe lonely akaigwe wike ni ndaigua haria wokira urenda kumenya riri ageni a mutumia aria metagwo period yes kana aria na githungu kiu kingi metagwo menstruation menses niguo ngwambiriria na kuga atiriri kiugo period ri ni gia githungu na ni githombocanagio muno ni atumia niki tondu meciragia period ri ati ona aura mieri iri ri ti no period nditagwo period ya kirathi ku ithano ndicoka gwitwo period gwitagwo kura ni ndiroira tondu tungirumirira raini iyo riu ya period iyo ya mundu kugaga ati ena period ri hagiuka atire ona mutumia ora honirio ni Jesu aurite miaka 12 ri agiuga ati ari na period ya miaka 12 acha iyo koguo kiugo kiu period gitige kuhuthirwo uru period ni thiko cigana ndagitari period iria njega ithia kuma thiko 2 nginya thiko 4 igikiria ithano ni ambiriria gukira kamuhaka igikinyia kiumia ni atiga gutuika period o ta kiugo kia githungu kiria kiuga period ya kirathi ri ta gigi gia Karo Kinyugo ri period ya geography ri yari ndaika 45 mwarimu ucio akauma mwarimu wa mathabu akaingira ndaika 45 mwarimu ucio akoima mwarimu wa githweri akaingira ndaika 45 ucio akoima periodical in other words ni kindu kirecokera thutha wa ihinda rithime koguo ngikanona ciaku itirathimika ihinda riri ritirathimika it's not a period kiugo gia githungu period kimera ni periodical mbura yuraga hihi mieri iri ikaga kura gaikara kwi dry mieri 3 ningio this is periodical ni period period ni kindu kirathimwo koguo andu matige kugaga ati ndina period ya ure period yakwa giukite mieri iri iyo nditagwo period ku ni kura haya ndagitari tu utanathi na mbere reke tungurie utanatwira kahinda gaka kaumako kana ageni a maumaga kuri no ko wauga period ni between thiko 2 to 4 kana 5 cianyihira 2 ri hena thina hau hena thina ingicoka ningi gatuike ni gatata kamweri kana ni muthenya umwe ri iyo ti period njega niki ni tondu ni kihinda na githungu kimonimoni ni process ni undu urathie na mbere mwiri-ini wa mundu by the way ndiu kana ni mui ati ona nyamu iria ingi mamelia ni nyamu iria ingi ciguoya ta ngamira ni ire period ona ng'ombe ni ire period period ni process tugire kwina ciega igiri kana ciega mithemba iri kwi iria tuonaga tucietaga external genitalia ujaga
na nä kå rä ingä tå tonaga ikoragwo na hau thä inä Thĩinĩ, ciätagwo internal genitalia iria internal genitalia rä nĩcio cithiaga ikerwo nĩ follicle stimulating hormone FSH nĩ tũkũgĩa mwana iria ikambĩrĩria kwĩharĩria nĩkĩ kĩambĩrĩria kwĩharĩria nĩ gũcaria rĩrĩ ĩtagwo recruitment of the follicle nĩ gũcaria matumbĩ-inĩ ma mũtumia rĩ gũcaria nĩ rĩrĩkũ rĩega mũno nĩ rĩrĩkũ ithaka mũno nĩ rĩrĩkũ rĩ na hinya mũingĩ mũno nĩ rĩrĩkũ most healthy recruitment rĩu recruitment yambĩrĩria rĩ nĩho day 1 ya cycle kana ya menstruation day 1 ya menstruation rĩ nĩ mũthenya ũrĩa wona itata rĩa mbere rĩa thakame na nĩyo day 1 ya period na ingĩenda atumia mamenye hau tondũ kũrĩ mambagĩrĩria gũtara na rĩrĩa arĩkia abana twambagĩrĩria na rĩrĩa wona itata rĩa mbere rĩa thakame na nĩho ndĩrauga atĩrĩ angĩkorwo itata rĩa mbere rĩaku no rĩmwe na mũthenya ũcio na period ciaku igathira rĩ ti healthy ona irio itirĩagwo gĩciko kĩmwe ciendaga igagĩũka ikarĩa rĩo ũkarĩa tũindo twega ũkarĩa tũngirini ũkarĩa tũstarch ũkarĩa tũnyama nĩgetha gĩgĩtuĩke kĩndũ kĩega ona period noguo ihiana day 1 rĩ tũiganĩrĩria itumbĩ rĩacagũrwo recruitment nĩ yekwo day 2 itumbĩ nĩ rĩambĩrĩria gũkũra na mambagĩrĩria me maingĩ mahota kwambĩrĩrio na me manana hĩndĩ ĩyo mũtumia na matumbĩ ta maigana ndagĩtarĩ mũtumia aciaragwo na matumbĩ maingĩ 100,000 no rĩrathũkaga marathũkaga me 5 nginya 10 hau ũguo kaingĩ 8 manana rĩ megũkũranĩra hamwe bobobobo na nĩkĩo kũgĩaga atumia megũciara twana tũtatũ tũna ona wanaigua tũngĩ tũciarĩtwo tũtandatũ tũgacoka tũgakua tondũ tinakũra wega me matumbĩ manana rĩ makambĩrĩria gũkũra influence kana kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo rĩ nĩ estrogens estrogen nĩcio cioyaga wĩra ũrĩa ũkũrutĩtwo nĩ FSH follicle stimulating hormone na estrogen rĩ iciaragwo nĩ matumbĩ aya na matumbĩ makambĩrĩria gũkũra atĩrĩrĩ ni ona ũngĩthĩnja ngũkũ rĩ ũgĩkoraga ngũkũ ya mũtumia ĩna gĩtumbĩ kĩmwe kĩnene na tũngĩ tũnini tũingĩ hau the same thikũ ya 8 rĩ matumbĩ mangĩ mothe magakua rĩgatigara itumbĩ rĩmwe narĩo tugaga atĩrĩrĩ itumbĩ rĩrĩa gũtindĩrĩra rĩa ndinda itumbĩ rĩrĩa rĩu rĩoneka nĩrĩo rĩumĩrĩria tũrĩtaga na gĩthũngũ dominant follicle ona rĩngĩthimwo ta rĩu ũngĩenda gũthimio rĩu ndũrĩkaga wĩna rĩo nĩ tũrĩonaga tũkauga nĩ ona ta rĩu ona ũtarĩ na period no ũtarĩ na mwana no ũtarĩ na ihu igĩgũceka na ngwĩre wĩna dominant follicle ona nĩ tũhotaga gũthima itumbĩ mũndũ kuma thikũ ya 5 ya 6 rĩ nĩ ngũhota gũthima size ya itumbĩ rĩaku rĩrĩa na ngwĩre mwena ũrĩa rĩrĩ na harĩa rĩrĩ koguo rĩ itumbĩ rĩrĩ rathiĩ rĩkũrĩte na tũgũkinyĩte thikũ ya 8 maya mangĩ mothe nĩ makua rĩatigara dominant follicle follicle nĩ kuga atĩa nĩ kuga mũruru na ka nucleus harĩa thĩinĩ itumbĩ rĩo rĩenyewe kamuoyo rĩu rĩ twĩ thikũ ya 8 rĩu mũtumia hau rĩ nĩ ambagĩrĩria gũcenjia ũkona nĩ eruo ũthiũ ũkona nĩ arasmairwo makĩria ena mudi njega ena kĩmudi kĩega na inyuĩ arũme nĩ inyuĩ ndĩrenda kũhe ũhoro wakinya hau rĩ ona ng'ombe tiga mũndũ ona ngũkũ ĩgĩkengetaga rĩrĩa ngũkũ ĩgũkengeta rĩ atĩ ngũkũ ĩkengetaga itumbĩ rĩeka atĩa rĩagimara
koguo ri inyuĩ na inyuĩ mwakuhĩrĩria na hau ri ũgĩkengetaga na ũkambĩrĩria kwenda company itũ ũkonaga na mũndũ ũrĩa ri nĩ arenda mũno gũikarania na arũme kaĩ kamũnungo gaitũ gekoru ona ũngĩingĩra kwa rĩrĩ gwa sister cia Gathoreki nĩguo gũthiaga aya ũgĩkora nĩ ma sister mothe na gũtirĩ arũme na matikoragwo na maũndũ macio no akinya kuma thikũ ya 8 9 10 nĩ aiguaga ona kĩhera kĩa mũndũrũme akĩhĩtũka rĩ akaigua narĩ korwo no angeithie ona inyuĩ noguo nĩ mũmbĩre wa mũtumia kaĩ ng'ombe ĩyo ĩgambaga nĩkĩ kani ũtukũ mũgima gatarĩ ũndũ ũmwe okay ona ngũkũ rĩ ngũkũ ciĩkaga atĩa ũkĩona ĩgĩcaria arũme nĩ kamũthakia nake mũndũrũme nĩ kumbabu ĩrĩa ĩngĩ yathakio rĩ kĩbeti gĩgĩkorwo na mbeca rĩ akaruta ciothe akaneane twĩ thikũ ya kaigana ya kanana ya kenda itumbĩ no rĩrakũra rĩu nĩ twakuhĩrĩria rĩrĩ itumbĩ rĩrekio thikũ kuma ya 10 11 12 thikũ ya 13 rĩu ũtukũ wa thikũ 13 thikũ 14 hatirĩ handũ Ngai augire on your marks get set matumbĩ goi aca koguo amwe marutaga thikũ 13 amwe marutaga thikũ 14 no hau niho rĩu tugaga atĩrĩrĩ unsafe days icio nĩ unsafe days kuma thikũ ya 11 12 13 na 14 no wohenda kuma harĩa twambĩrĩirie day 1 riuma itata rĩa mbere rĩa thakame unsafe days harĩa itumbĩ nĩ rĩerua na rĩngĩegekwo no rĩgwe kwegekwo na gũcimũchanio kwegekwo na kwararwo kwegekwo na kwendwo kwegekwo na kũgũrĩrwo tũheo na mũtikaregage tũtikaregage ona ng'ombe akĩrĩ ũguo ĩkaga ndĩrauga atĩrĩrĩ ndaheana example ya ng'ombe ngaheana example ya rĩrĩ ya ngũkũ ngaheana example ya nĩ ũkuona nyamũ ici tũrangagĩra ũtukũ ndienda gũciĩta kĩrĩtwa kĩacio nĩndĩracimenya iria ikũgaga atĩrĩrĩ iria ikũgaga ĩni ĩgũgĩkũga na harĩa ya thuguma rĩ ĩrĩa ĩngĩ kilomita 2 ĩgeka mũniũrũ ĩkamenya na hana hena mũhiki nĩ hakuhĩ kwe nĩwe wĩraga ngui atĩ ciendane na yume rũgendo ĩgathiĩ kilomita 2 kinya gacaria ya mũndũrũme ũrorĩithia ngui ya mũtumia yabatario nĩ mũthuri ĩthamaga mũciĩ ĩkamba gũthiĩ nĩ ona ĩgũkĩringa rũĩ ĩgathiĩ gũcaria mũthuri na ĩyo ya mũthuri nayo rĩ nĩ ĩrorire gũkũ Ferons gũkũ rĩera-inĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũrathekerera Karo na inyuĩ mũtwĩroreire mũmenye atĩrĩrĩ haiya kayo na ng'ombe ciacemania rĩ ciĩkaga atĩa rĩu nĩ hĩndĩ ndaririkana ngui itũ yathiaga nĩkĩ ngui ĩgathiĩ ĩgathama ĩgathiĩ gũcaria arũme na yuma thutha nĩ arũme ta 3 kana 4 na nĩ thuraga nĩ ũrĩkũ megũthiĩ nake twĩ thikũ ya 13 thikũ ya 14 na nĩyo ĩtagwo unsafe days hĩndĩ ĩyo ũngĩona na mũndũ wĩna hinya wa ũndũrũme no mwĩtĩkĩrie ambĩrĩrie na foreplay athiĩ agũtwarĩte step by step agũcimũchithanie akũhutie matũ aingĩrie kanua gaku athiĩ ũguo akũhutie ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mende nyondo akũhutie nyondo ndiũĩ kana kwĩ vitamini ciumaga nyondo-inĩ agĩkũhutia agakwarara agaikũrũkania na mwĩrĩ waku akauma ona kũrĩ magera mũkonyo-inĩ ona ibuku-inĩ rĩa Ngai gũkĩragwo ũguo riugaga atĩa eragwo atĩrĩrĩ kana nĩ David waugire atĩrĩrĩ mũirĩtu ndũkĩrĩ mũthaka njuĩrĩ ĩno yaku yakĩgwĩra mwĩrĩ waku tũitho tũtũ twaku twakenga ona mbutu ciaku matũ maya maku kaĩ nĩ mathaka ona iniũrũ rĩaku kũbangwo wega ona ndikonete iromo ine tũromo tũtũ ngingo yaku rĩ nĩ yakwararwo ingĩikũrũka hutie
nyondo ciaku rĩ ona ningĩ gĩkena na nĩ ibuku rĩa Ngai nĩguo rĩgaikũrũka rĩkauga rĩu rĩ hĩ ona na gũkũ kĩanda mũkonyo-inĩ rĩ gũkĩrĩ o kwega rĩu ndigũkĩria hau rĩ icio nĩ ndeto cia thaa ingĩ rĩu rĩ koguo mũndũ ombĩtwo ũguo na nĩendaga kũhutio kũndũ kũu guothe ndoiga matũ maitho njuĩrĩ maniũrũ mĩromo magego ngingo nyondo gwakinya kũu rĩ gũkabarũrũkana nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrespond tondũ rĩu rĩ amwe rĩ mahanaga rĩrĩ kĩhiga ũngĩtinda ũkĩarara ihiga kana mũtĩ mũmũ rĩ ndũngĩmenya kana nĩ ũrakena kana ndũrakena na maũndũ macio ma gũkena rĩ mekuo kenjoke ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩrĩa David akorire mũno rĩ akĩũrwo nĩ toro tugaga insomnia na kĩũrĩgĩtarĩ akoragwo nĩ toro mũno akongererwo macuka akorwo nĩ toro akongererwo mũrengeti akorwo nĩ toro mũno akongererwo ndarwa ogĩrĩ ahĩndĩ ĩyo ya David na nĩwe David marĩ ndũgũ na Ngai nginya nĩ aceragĩrwo nĩ Ngai David arigĩrĩirie mũndũ mwe ogĩa njata makiuga atĩrĩrĩ tarehei kairĩtu kega ka mũcacanaĩ mũke mũigĩrĩre gĩthũri kuma hau David nĩ acokire gũkomaga wega koguo ũndũ ũyũ rĩ ti kwagana nĩ ũhoro wa ma na wĩkuo ibuku-inĩ rĩa Ngai na wĩkuo mabuku-inĩ ma ũrigĩtarĩ tũgũkinyĩte ha date 13-14 ũkuga rĩu mũtumia kana mũirĩtu rĩu angĩonana na mũndũrũme ihinda-inĩ rĩu na mwĩtĩkĩrie rĩu hau nĩho gũthiaga na mbere nĩ amwĩtĩkĩria rĩ harĩ ũndũ ũthiaga na mbere inyuĩ mwambaga mũka pretend mũkarega mũkeregithia we kaĩ wĩ mwaganu gatea botige hinga mũrango ũrĩa hinga na kuburi coka ngacokia blinds niki curtain iria ngatea ngamwana nĩ araigua ndarĩ arakoma anga neighbor rĩu kubavu tu ona ng'ombe akĩrĩ ũguo ĩrĩa ĩrairekeania momo rũciũ yatwarwo he ndume rĩ yakinywo he ndume rĩ yambagĩrĩria kũra kũ pretend ĩgathaithwo na nĩ ĩrĩtĩkĩra rĩu ona irio noguo yambaga gũte time kwĩbanya githĩ ona gũtirĩ nyĩmbo mũrainĩrwo thikũ ici mũkainĩrwo atĩa ta nyinĩra kamwe hĩndĩ ĩngĩ nĩ wanyinĩire nĩndakũinĩire keragwo atĩrĩrĩ twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ tũgĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩhiũka kwĩ mami ndĩmwĩre mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ĩni agĩcoka rĩ ũyũ a pretendire nginya uma nora amũcaririe nginya kĩoro kinya kiugũ na botoraiti ona he kangĩ ka mbere ya hĩndĩ ĩyo keragwo atĩrĩrĩ keragwo atĩ kĩbiriti-inĩ kĩu mũndiatawa ũinũke angĩkorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩire mĩcumarĩ tondũ nĩ ũkire twĩ kiumbu nĩ gũtukire nĩ thaa 7 cia ũtukũ na no ũra pretend ũtindire gĩtĩ-inĩ rĩu ũtiganu waku na ng'ombe ĩrĩa rĩ ng'ombe ĩraire ĩkĩanĩria andũ yatwarwo kwĩ ndume yambĩrĩria kũra kũbafu rĩu koguo rĩ twĩ thikũ ya 10 na kaigana 13-14 ĩyo nĩyo thikũ ya ovulation ũtukũ wa ovulation nĩguo marurumĩ tondũ rĩu itumbĩ nĩ rĩagwa nĩ rĩauma ovarĩ-inĩ nĩ rĩaingĩra fallopian tubes nake njamba rĩ nĩ yumire nakũ nakũrĩa external nĩ yambata na nĩ rũgendo rũnene ĩgagĩũka ĩgoka magoka mageka atĩa magacemania macemanagĩria handũ hetagwo fibriae the first part kĩambĩrĩria-inĩ kĩa fallopian tube magatuĩka kana ga thikũ ĩmwe kana ga thikũ ĩmwe rĩ kana ka mathaa rĩ nĩko koragagwo na ipil nĩkĩo mwĩragwo mũnyue matanathira mathaa 72
nigetha gakorwo gatanathondeka shell na ndakania iritu ipiro ni njuru ni poison tondu to kanekuraga kau kathi kwi mwe kana kamathaa ona ni guthuka thukia ikwambiriria thukie kuria tugire hypothalamus ndukariganirwo na kuria tukumite ithukie pituitary yuke thukie ovary ithukie fallopian tube ithukie uterus na ithukie vagina wambagiririe ku dry ti njega na kara kangi mwitaga natural ka green kara kendagio gakerwo kaumite China ni natural nonsense poison karia tumia manyuaga mweri kamwe na eni na getagwo ipiro niki ni ndagutariirie gikwira ini emergency ni riria gwathuka ringi mundu ni aripwo kana mundu ringi ena kimurimu gitangitikiria gi akuenda ringi mundu ena mukingo ringi mundu ndekwendaga mwana ringi mundu riu ri emergency no riu iyo ri ya emergency ri niyo misusagwo tondu makanyuaga tariko family planning pills na kau ka mweri rita rimwe they are not itire list-ini ya family planning acha ni njuru ni karathukia mĩĩrĩ ya iritu na no gathukie permanently gathukie pituitary gathukie hypothalamus gathukie mikiha na gathukie uterus na muiritu ucio riria akenda gucaria mwana ri age kana akadili muno kuma haria abatario riu ni ndrenda riu ndreciria atiriri kimundu giki ri ni ngwenda kinjiarire genetic ciakeo mukageria mugatuanga macuka gutire kindu kirioneka ni tondu ni wathukirio niki ni ipil ndamukania ria keri ona mwenda kumena ndamukania kuhuthagira ipil ona tikaba ugikire koiro ya kawaida no ririkane turi thiku ya 10 na kaigana 14 ndagitari tukiuria hau thiku icio wauga kuma thiku ya 11 all the way nginya ya 14 ri no nyonane na mundurume na njage kuohanda oh yes ni ona ungikorwo na matumbi na makoro ti magima no ukorwo na itumbi ucoke unegenio ni muthuri waku rithate no ugie na itumbi no wagie na spam ciakere ikorwo ni spam iria kubafu kuri arume me spam kubafu ndiribaru amwe ndiramerete kiria maririaga ni na makanyonaga kandonga matariria how to make the speed motility linear forward motility uria kanyamu kau gathiaga na mbere ke 200 km/h gatengerete gacuimite gathiete na mbere haya ne kuri ni rituhe kirathi kiu kingi ni gamuhe formula ya gutuma cikiri kuo ucarie kindu kina zinc ucarie kindu kina selenium ucarie kindu na zinc yo no iragwetwo na covid zinc selenium actually even copper ions ugicoka ucarie kanyamu kangetagwo coenzyme Q10 agekuo makondobea-ini ni njiragwo ati ni nyendete kuga makondobea coenzyme Q10 ucoke ucarie ascorbic acid ndimo kana njungwa ucoke ucarie thamaki ni undu wa omega 3 na the other fat soluble vitamins thamaki na nyeni tikanage broccoli na spinach mundu ucio akiri good to go ona speed yake ongerereka ona quantity and quality of sperms ciake ongerereka riu koguo ri no guthoma irio icio na mundu agikire mwore ona no akuone we kana kuhurire thimu kana weri uyu raini-ini yaku ri ithu tukihete gucokia niguo no hote bio haya tuguthiete nginya riri thiku ya 13 14 hau niho kingi hau niho hakoragwo he climax hau niho hakoragwo ati mungionana hatari na kasoro chances ci very high nake mundurume uyu ri akimenye ndagakirugirire mundu wene ta maithikiria iya kuri arume ikubafu ona nyamu icio turaikara tukigwetaga ri ona njamba ya nguku ri
ikiambaga kuheane tu mahuti kamuthwa ikaheane ikaria rio ona yu arume muri ariagwo ni ahiki haya ona mburi thengeri ikiambaga guthaithana ikagutha mwena uyu iragutha Bartholin's glands igathaithana na igikora handu hena mahuti maingi ri ikomagira mahuti mutumia akaria gakomena na githuri mahurura mukarie no guthaithana arume ni mwagiriirwo ni guthaithaga atumia arume ni mwagiriirwo ni kuthie kahora andu aya mombirwo guo mombirwo guthaithwo mombirwo kuheo tuheo kugurirwo credit akagurirwo ona ngimutwarira gaseti ga tunika 12 different colors ri ni ako appreciate na utuko ucio gukorwo gwi kwega particularly thiku ya 13 na 14 na incidentally itanehera thiku ya 13 ri utuko ucio wa thiku 13 utuko ucio aikorwo mundurume we na hinya mwega aikorwo ni araikarite ta thiku 3 4 ataitangite eguciara kihi the 13th the 13th day is the day for boys nake akorwo ari kaundu arekite na haha gakwima nigetha akorwo agacotie kaiuru you can do ndiroiga na ndiroiga ge science ndiroiga ge science kindu proven kindu gikirwo research kogo ni mandagitari ri andu maugaga ni marethire motaro ma guciara kahi kana kai I'm an expert ona ngugicenjia pH ya sehemu za siri na micenjia ngabeba kahi na riu no hoteliri na tutira compete na ngai in fact ni ngai ututeithagia kuongerera ugi ucio riu for some reason area hormone tukugite kakrubu gato hormone tukuka estrogen ri ni kunganagia thumu irio cia gukana rio ni mwa na githe irio ici ri nicio ciatuika riu makoya ma thakame clots of blood ciakirwo lining ya na thiine yake ya uterus uterus ni kio kigoti giakwa lining ni no lining igaitwo thumu mbolea no ri ni irio noru muno ikoragwo na vitamin minerals igakorwo na nduiga lining ni very important tumitaga endometrium na giguito nunginye tumithime turore ni njega endometrium ino ri ni irio ciao cia mwana tondu kuma haria tuikiire mwana eguthie thiko mugwa agwe ku endometrium ine arute meri riu akiruta meri ri ndakiambiriria gukura angikorwo ndunahuthira pill na nikathiri maiga tawa kau ndikendete egetukira hau ri tugi atiriri riu koguo ri endometrium ikoragwo engorged ikoragwo na itamugunda urenda kuhanda waru ni wikirire ki thumu na waikira moshengi na wenja mitaro wetereire mwana ikungithie ki undu age guka muthenya ucio wa 13 na 13 na 14 ri urare ngu na ni ugukengetete na ni ukwendete na uma na temperature na ni ukuiguaga riu ukaigua nginya ndanoka kanoka mwahitania lining ino igagithie ku lining ino no imumuthukire ndi na wira ono ngithie kuhanda waru ri uthie kuhanda waru ri uite kirori gia thumu ri na uite moshing ri na ugure ka fertilizer ri wage waru cia kuhanda ri ndureka riu no uthire kuria mugunda haria waitire thumu na icakuri wambiririe gwika atia kweheria thumu utakiri na wira kweheria thumu kuu nikuo ageni ukaga thiko ya 28 riu indo iria ikuigitwo ni hormone ri cia gweterera
tukuigite thumu tukaiga mulching tukaiga fertilizer no tutinona iwaru cia kuhanda kana mbegu iria ingi ya kuhanda riu ri tukeheria ki indo ici tukuhariirie nacio indo ici tureheria ri nicio ageni nicio menstrual blood nicio kura rimwe ri no cigiuke nyingi na rimwe no ciuke tunini rimwe no ciage biu na rimwe no ciuke tunini tutigukiaria icio ndenda wambe unjire atiri ndagitari tuma kuma riu haha ri the 15th day riu hau niho riu irenda kwambia gucenjia ni irenda riu guitika ni kwihariria irehariria na iharagiria thiku 12 na cigana o ta iria ikehariria igacoka muthenya ucio ri uterus ikambiriria kwigonyania nikwo atumia amwe mauga mena dysmenorrhea ni maraturwo ni hindi ya kuona mweri irete ni maturagwo ni nda ya kianda na githĩ ti kuhia turahiha endometrium nigetha turute giko giki githĩ ti cakuri cia kweheria ki thumu uri ugwititwo acio ni wageni iyo ni thakame ya mweri iyo ni ukaga o mweri igikorwo ina mathina ri tutigukiaririria njira atiriri ndagitari hanini tu andu aria matari thiko 28 ri mataraga thiko ciao safe o uguo nie njui atiriri on average the best average to use is a 28 day cycle koguo ri ni ndona itumbi riruaga na thiko 3 kana 4 kana 5 nigetha tuge ati ni akiendire guciara wa thiko 8 aca tuthire riri na nigetha tutiga cause confusion tuthire the 28 day cycle that is okay urio ungikorwo ena tu problem tungi guku gatagatiri na itu ndirenda twaririe giset kiu kingiri niwe wina kasoro kana niwe ubitwo na mahitia kana niwe wina hormonal imbalance kana niwe uterus yake ti njega kana gakorwo eyundu kuria kaundu gathiaga na mbere atumia ri magikenio muno ri muthenya ucio ni fluctuateaga angirakara muno ri ningi ni fluctuateaga ni kana anxiety kana kwiririria kana gwitigira ni kurehage kiundu ta riu no ngirwo atiriri ukona ta riu kurari na igerio muthenya ukigerio kiroka kuma ruciini ri kuria atumia monaga ni mwiri kuhahuka he hormone ciekuo cietagwo adrenaline epinephrine he hormone cietagwo serotonin he hormone cietagwo dopamine ni ya gutuma weterere mundurume no mwende igikumunda dopamine riu ni ukaiguaga we mwenyewe ukaiguaga ate ngaiguaga atia kana serotonin na adrenaline njikie kani ni ukuigua kienda mundu koguo atumia aria mateaga mito ya kuonana na athuri ao ri makiri ku atumia ingi muno makoragwo na problem yetagwo riri low libido in women ni makiri ku ingi muno mangiteithika ni matikire na kai gwe kindu riu ngai nake ni acoka agatuhe ka ugi how to rekebisha this problem tutana thi gicunje kia keri ndagitari kiuria kia muthia ni na ya thiko 28 ri koguo turauga ici cia mbere nginya thiko ya kanana kana thiko 11 ni safe ndugu tondu itumbi ritire raruga ri ni safe ona mundu angigithie na mbarathi ri na itumbi gutikiri ri nikigia githie kufatalizo hakuna no nginya twetere itumbi nginya rirue na ringirua riage na rio kuruga rithi mwena uria ungi wa thiko 15 ritarugite turitaga cyst tugaga no tota icungwa riregeire muti iguru kana iembe riregere muti iguru iyo itagwo cyst ni itumbi ni ikuru ni rininite thiko na ritinagwa iyo ni cyst ucio ni murimu ungi ni tukwariria hindi iyo ingi haya thengi muno ndagitari mwiroreri ni njui ni we igwira icio cia safe days ndugathi haraya turacokereria na gicunje gia keri